Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa macira ma ũhami wa mĩgũnda gũkorwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩyambĩkĩte mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ ene mĩgũnda ĩno kana ene mĩgũnda ĩrĩa yungumĩtio nĩmakorwo magĩcokerio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Grace Waithaka arasema. Nĩ thikũ nini hĩtũku kuma arũrĩri a mau matabania mũrũrũngano makĩrũĩrĩra arĩa matunyirwo mĩgũnda nĩ nyakerũ maheo ihoto ciao. Ũndũ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ macira ma mĩgũnda meyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ Akenya arĩa mahutirio nĩ ũndũ ũyũ makĩenda macokerio mĩgũnda yao, macira maya magĩtabanĩrio igoti-inĩ rĩa Thika. Amwe a athitangani aya arĩa nĩ njiarwa cia arũĩrĩri a mau maugĩte maungumĩtio ĩka 3,000 gũkũ makiuga macokerio kana marĩhwo o ta mũigana wa mĩgũnda ĩno. Rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa gĩthaka kĩa Mĩceni kĩrĩa moigaga nĩ kĩao na ti kĩao, ndĩraria ndĩna ma atĩ gĩthaka nĩ kĩa mbarĩ ya Hinga, mbarĩ ya Waiyaki, tondũ kĩagũrĩtwo nĩ Waiyaki na gĩthia wa nyina erĩ tu. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gĩthaka gĩkĩ twatunyirwo atĩ nĩ tũgũcokerio, na tũtirĩ twacokerio nĩ Mĩceni. Ũndũ ũrĩa mekire nĩ gũcaria mũndũ warĩ mũtungatĩri wetagwo Benjamin Gĩthia wa Waiyaki, makĩmwĩkĩrithia kĩrore hingo ya emergency, makiuga nĩ amahe. Na rĩu rĩ, ndangĩhota kũheana mũgũnda wa mbarĩ ya Hinga othe, na ndarĩ mũramati. Mũndũ ũrĩa warĩ mũramati nĩ Alfred Hinga, we Bwana Benjamin arĩ mũramati wa gĩthaka kĩa Mũthĩga, na nĩ aheirwo ĩka 30 nĩ ũndũ wa ũramati. No rĩrĩa mamũtwarire kũrĩa Thogoto nĩgetha ekĩre thaĩri, nĩ corruption yekirwo tondũ ndarĩ mũramati wa gĩthaka kĩa Thogoto. Athitangani aya no mongereire kuga amwe arũĩrĩri a mau makorirwo magĩte mĩoyo yao kumana na mĩgũnda ĩno. Ithuĩ ta rũciaro rwa kana kuma kwĩ Waiyaki wa Hinga, hena kĩhoto tũcokerio gĩthaka gitũ, na ta ũrĩa mũthuri ũcio oiga, akorwo tũtigũcokerio gĩthaka gitũ tũheo gĩthaka kĩngĩ kĩa value o teyo. Akorwo ti ũguo tũgĩcompensatwo na mbeca, tondũ gĩthaka kuma tene gĩtirĩ kĩanengeranwo o ũguo tũhũ, na nĩkĩo gĩthaka kĩu nĩkĩo gĩatũmire baba Waiyaki wa Hinga akoragwo nĩ mũthũngũ, na nginyanagia ona ũmũthĩ tũraga manĩrĩire nakĩo. Gĩthaka kĩu gĩ Kikuyu. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ gĩtagwo Grace Waithaka. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ sekta ya ũkui rĩu nĩ erekeire gũkorwo ĩgĩkinyũkia gakinya kangĩ mbere, kuona mweri twerekeire nĩguo thabarĩ cia ndege ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Amerika ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Thabarĩ ici itanyĩtwo kũhũra njeki bũrũri wa Kenya mwena-inĩ wa thũgũri, kuona namba ya agendi arĩa marĩkoragwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kũng'ũ aratumenyithia. O ũrĩa kũratuka gũgĩkĩaga noguo bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kũgacĩra na gũkũra sekta-inĩ ya ũkui, kuona thikũ itanyihĩire 15 nĩguo thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri wa Kenya nginyagia bũrũri wa Amerika cigakorwo cikĩambĩrĩria. Hau kabere athiĩra maraumaga gũkũ bũrũri-inĩ merekeire bũrũri wa Amerika no nginyagia mangĩratithirie mabũrũri mangĩ nĩguo kũgata tigiti wa kũmakinyia nginyagia USA. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ndege Sebastian Mikes, augĩte rĩrĩ nĩ ikinyũki nene akiuga thabarĩ ĩno ĩrĩaga mathaa 14 na mũndũ arĩ gataga tigiti kũgerera rũrenda-inĩ rwa Kenya Airways. Travel agent or our website and buy a ticket to take a plane and fly direct flight from New York to Nairobi or from Nairobi to New York. It's a new opening for us as an airline as well, because it's a new product. It's going to be our longest flight. It's really like opening a new chapter of our industrial history. We're going to operate the Dreamliner. We're going to fly roughly 14 hours each way. It's going to be a daily flight.
Mwena-inĩ wake cabinet secretary wa ugendi Najib Balala augĩte thabarĩ ici nĩ ikũgacĩrithia na ciambatĩrie namba ya agendi gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkũria bũrũri. Na oho Balala akauga biacara nĩ ikũgacĩra kuona namba ya igithia nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka. Businesses, investors, new investors into Africa. So Kenya will be the gateway for sub-Saharan Africa. Conferences in terms of meetings, and this is our agenda as tourism, as well as the leisure tourist. So we hope the number that we have here of approximately 100,000 arrivals from the US will be able to be much more than that. Nake cabinet secretary wa ũkui James Macharia agatarĩria ũrĩa thabarĩ ici gũteithia arĩmi kuona irio ciao cirĩkinyaga bũrũri wa Amerika na ihenya citarĩ cirathũka, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mendagie irio ciao na ihenya na kwa wĩingĩ. Trade between Kenya and the US, goods going to America, you find that they'll be taking short at the time. In particular, you know, the AGOA program, which was brought in so many years ago, whereby Kenya is exporting, for example, horticultural products, you know, to the US. These ones have been going through Europe, and so the quality of those products sometimes have been negatively impacted. And so the fact that now this AGOA program will be supported by these direct flights, I can tell you for sure that the quality, the value realized by business people will be enhanced. Wa Kenya ni umwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa makũrĩte na njĩra nene sekta-inĩ ya ũkui. Kuna mwaka wa 2017 mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ arugũririe mũgithi wa kĩrĩu wa Madaraka Express ũrĩa gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũhũrĩte bũrũri wa Kenya Njeki Kĩwonjoria, na harĩa reri ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkinyagia nginya bũrũri wa Uganda na ĩhũthie thabarĩ ndaihu cia rori na cia ngari iria ithiaga mwena ũcio. From Mombasa to Nairobi is very little time. Reri ĩno yakĩtwo ũndũ ĩgũtungatĩra mũingĩ wa Kenya gwa kahinda karaihu ta ũrĩa Uhuru wa Kenyatta akorirwo agĩtarĩria hĩndĩ ya kũrugũria mũgithi wa Madaraka Express. Today we see what we can achieve as a nation if we work together. This railway is not just for us. It is for the many generations that will come long after we are. Kũrĩ mwaka wa 2009 haha nĩho Kenya yambĩrĩirie kũgacĩra sekta ya ũkui, harĩa waki wa bara wa Thika Super Highway wambĩrĩirie na ĩkĩhingũrwo mwaka wa 2012 nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki. This highway constitutes an important part of the regional and continental transport corridor from Cape Town, South Africa to Cairo in Egypt. Harĩa rĩu wa Kenya matũire marĩrĩire waki wa bara ĩno kuona biacara iria ikoragwo mĩkĩra-inĩ ya bara ithiĩte oro na mbere na gũtherema. Nĩ itanya rĩa Kenya atĩ wona thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kenya nginyagia bũrũri wa Amerika ciambĩrĩria megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũteithĩka na mũtaratara ũyũ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Njode wa Kũng'ũ. Ndũmĩrĩri nyingĩ twamũkĩrĩte gũkũ kwa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩtũmenyithia atĩ marĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Jen Karĩ ũrĩ kũrĩa mwena wa Nyanyuki ũkamenyithia ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Wambui ũrĩ kũrĩa mwena wa Kiptangwanyi ũkamenyithia ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV, na nĩ mũratwamũkĩra na njĩra ya ĩrĩa njega mũno makĩria, na nĩ ma Gĩkũyũ TV mũkauga ĩrĩ top. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, onawe ukauga uri mutambo-ini wa Gĩkũyũ TV, na riboti ĩyo ya kwambĩrĩria kwa ndege ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginya mwena wa New York America nĩ riboti njega mũno makĩria nĩ amu nĩ kwambatĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩma ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria tũciamũkĩrĩte gũkũ kwa Gĩkũyũ TV, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia atĩ nĩ watwamũkĩra ũrĩ bũrũri wothe wa Kenya. Nĩma kũrĩa mwena wa Kaptarakwa, mwena wa Subukia, Rwa Subukia, Nakuru County yothe, kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, Mombatha, Gĩtarĩ, nĩ mũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa Mount Elgon onakuo nĩ mũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkwamba gũthiĩ break gwa kahinda kanini, nyambe ngũthe ngirathi ya maĩ, ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo
tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa ũmũthĩ.